Ayuthi makiria ma 50 kuma itura ria Kamandura Limuru ni mateithikite na kuheo kothi cia moko iria meguthomithirio kiganda-ini kimwe kiria gikoretwo kiyukitie ubundi wa moko. Uguo meguthomithio hamwe na kothi ingi umakanika, uthaka, biacara, uturi wa gukunja mabati hamwe na gucinirira. Ruta kothi ici cia moko icio nicio turenda iheanirwo basic cia empowerment neguo yuthi makorwo magikinyirwo maringi na magaria guteithika neguo tweherie horo wa njohi na horo wa airitu anini kugianda na itura rikorwo ririega. Kuringana na murugamiriri wa ngwataniro ya mafundi aria marutagira wira guku Jeff Mwangi, mendekithitie thirikari kwehereria aria mareyanjiriria biacara-ini thutha wa kurikia guthomera kothi cia moko na kumaheaga ihinda ria kwirera matananjiriria kurihio magoti. Ane stores hau makahota kwanjiriria kawira kao na aya marathi ringi magathi makona kundu startup capital makaheo nyumba icio ci hau tondu hatiri undu irekirwo tha ici makahota gwiteithia maica-ini mao na makaheo duration ya gwika ati matekuriha tax, makamba makaheo time nini neguo makanjia kuriha tax baadaye na licenses mageria kurorerwo magwitha gwithirio taxes tondu no andu marageria kwinyitirira mari andu anini. Muikariri giti wa ngwataniro ya makanika kwambira Peter Ndung'u akiendekithia namba nene ya aria matathomeire kothi iria mariagira gutamburwo na kuheo maratathi niguo kuhota kuria wira iganda-ini nene iria irutaga wira uria mohigiriire. Marehe machini cia ICT ithuĩ twina infrastructure, marehe andu a ICT, marehe andu a njuĩrĩ tuke tumonie gwa kurutira wira ma empire andu acio itu na ciana citu tuone ati ni empowered na ni iraruta wira ndeto itari cia ng'ano. Oho endekithitie ceceni iria marutagira wira wao ithondekwo wega na kuheo ugitiri na utheri niguo makaruta wira nginyagia utuku na guthiururukia kuguru kwa wonjoria mathaa mothe. County government yuke itwikire kindu ta kablo, itwikire kindu ta matawa nigetha tuhote kuruta wira mathaa 24 to ithuĩ wira witu ni wa mitoka. Aria mekuguneka na kothi ici makihoka kumba muturire wao mari na kothi ya muturire na mathegenye muturire wao matekuhuthirwo kiuteti. Tiskorwo cikimehereria magoti tondu ni hindi marakorwo marikia gwika kothi cia moko makorwo makirera nigetha kothi iyo ikorwo ikimateithia muturire-ini wao tondu hindira wakorwo kimarehera magoti maya niguo aingi marakorwo makioha ibanda ciao na magacoka mucii tondu matire no hoti wa kuriha ibanda icio. Riu wito handu-ini ha Inooro TV kuma kwambira Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.